mbesha isio nyingi itikarutagwo cie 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 cash no irutagwo cie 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 na sheki nigetha tondu sheki mudu angeda komenya mbesha isio kuria ciumite no aromerere sheki iyo kuria yumite na fengirirane yanire na no amenye ciumite no amenye ka mbesha cirari njega kai cirari njega mbesha iria athika mararagi uhoro wacio ti sadaka ndigacire mararagia uhoro wa mbesha iria irutagwo hindi ya maharambe tondu icio ni cikoretwo ciina maundu marauka makahana ta meguthukia kanitha ningiri ona mbeca iciri rimwe andu timenyaga twina graft nyingi tutire ho gutwira mundu no ningiri mbeca ici nyingi rimwe ni turigagwo atiriri ikiumaga ku kai micara ino yao ri keke igana ati na allowances ici nigetha ucoke ukiheane mbeca nyingi ni wega muno kwaca uguo kuragitwikire ati marihuthagira either mpesa kana cheki tondu icio ri ona andu a corruption ri nimekuhota gucibuata tondu ari ni wagituma mbeca ici ciothe ri ni ciakuura rutire uria twitikitie ni ati tutiendaga mahaki tutiendaga maundu ma nanja ona hindi iria tukuona mbeca tigiuka tutiitikagia uhoro wa mbeca twitikagia uria mundu erutiire wira wa keri mabica gwaitu ithui tumarumiriire muno na miario yao uria maugite twitikitie biu uria metikitie tugutuo nio turugiriria nio marugamiriire Kristo thiini wa kanitha itu.